Joshua Ndiritu kuma sub county ya Olonjororok aumanĩte na kũmĩrĩria ũng'etheri mũnene ihenya-inĩ rĩa kilomita 10 rĩa arũme na thutha ũcio akainũkia ũhotani akĩhanyũka kwa ihinda rĩa ndagĩka 30 na sekondi 14 aumĩtwo thutha nĩ Melvin Maiyana wa Ndaragwa gũkũ Stephen Maina akiumana na kũiganĩra na kũrĩkia namba 3 ihenya-inĩ rĩu mwena wa airĩtu igĩrĩ-inĩ rĩake rĩa mbere mahenya-inĩ ta maya. Rose Wangui wa Ndaragwa nĩwe ũiyũkĩtie ũhotani thĩinĩ wa ihinda rĩa ndagĩka 35 na sekondi 12 acoketwo thutha nĩ Jedida Wanjikũ wa Olonjororok na Evelyn Wambui wa Mĩrangi nĩ ũrĩa ũrĩkĩtie namba 3. Rĩo riuma kũng'eng'ana na gwĩtũma tondũ andũ aingĩ nĩ mekĩte mazoezi nĩ kwenda ihenya, ũguo no nginya mũndũ omĩrĩrie na ehe hinya. Nĩ ndakena, ndacokeria Ngai ngatho nĩ gũka ihenya rĩrĩa rĩa Olkalau. Nĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũteng'era 10K. Ndirakoretwo njikarĩte tondũ ndakoretwo ndauma Japan nĩ tondũ wa mathako marĩa mararĩ kuo ma Commonwealth Trials. Nĩ ndakena nĩ gũkorwo na challenge tondũ ndiĩrĩga gũteng'era 10 kilomita. Nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa ihenya rĩrĩ kũorganizwo. Kũringana na atabarĩri a mbĩtĩka ici ihũthĩkĩte gũteithĩrĩria gũkũrana na gũkũria taranda, aciari na anyiti itemi angĩ makĩhinyĩrĩrio kũnyita itemi harĩ ũkũria wa iheo cia mahenya. Mahenya thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩra mahenya mũno tondũ ta rĩu rĩrarĩ sponsored nĩ ministry ya sports na nĩ ũkuona ũrĩa rĩagĩ turnout ĩkiuma njega. Oya rĩenderee rĩtigakorwo rĩ rĩa mũico nĩgetha tũkũrie taranda cia andũ anini nĩgetha tũhote kũmanyitĩrĩra onao mokĩre mahote kwĩrũgamĩrĩra o ta ithuĩ. Ngiribota Inooro TV iharo-inĩ kuma Olkalau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.